Maria toko hareirie Inooro TV. We cannot and will not recognize the Kenya Kwanza regime, and we consider the Kenya Kwanza government illegitimate. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kugatĩra atabũra ũtongoria wa President Ruto na munini wake Rigathi Gachagua. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo barabara haipitiki tena. President Ruto na munini wake kwagithia kiene mũcemanio wa Azimio wa kuregana na muumĩrĩre ma gĩthurano. Kĩgomano kĩa ambunge gĩcũa-inĩ gũtharana thutha wa ambunge kumũrũrũka makĩenda kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrekererio. Na aciari matinda ihenya-inĩ rĩa gũcokia arutwo thukuru rĩrĩ mũrigo wa bithi ũhatĩkĩte aingĩ. Cokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inooro TV tũkũmenyithie marĩa mothe tũrĩ namo. Njĩtagwo mũriki wa mũcoki ndirĩ wiki gũkũ studio tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko twanjĩrĩrie na riboti ciĩgiĩ ũteti. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya Alliance rĩu yugĩte atĩ ndĩratambũra thirikari ya President William Ruto hamwe na mũnini wake Rigathi Gachagua. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nairobi, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga o rĩngĩ nĩ ateanĩirie maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku na rĩu arenda ũthũrimi wa mĩtambo na mĩtaratara ya ithurano iria ciahũthĩrirwo nĩ Commission ya ithurano na mĩhaka IEBC mwaka mũhĩtũku ũtabanio. Na torĩa wa Rwa Nyambura aratarĩria mũcemanio wa Kamũkũnji werũhĩtie njatũkano ya ũteti gatagatĩ ka ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoragio nĩ President William Ruto. Thutha wa thabarĩ ya kiumia kĩgima bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya Coalition Raila Odinga ahũndũkĩte na mũciĩ nginya kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nairobi na mũrurumo wa mwanya ũrĩa anyitĩrĩire atĩ nĩ wa gũtetera ũhotani wake gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku no agĩtunyũkithio nĩ Commission ya ithurano na mĩhaka ĩgĩtongorio nĩ Wafula Chebukati. We cannot and will not recognize the Kenya Kwanza regime, and we consider the Kenya Kwanza government illegitimate. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. Hatuwezi kaa kimya nchi yetu ikiharibiwa na wale wamenyakua mamlaka wawe wanatoa matusi kwa wananchi na viongozi kila siku. Odinga atongoretie ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gwĩtia ũthũrimi wĩna kinyi wa mĩtambo ĩrĩa Commission ya ithurano na mĩhaka yahũthĩrire gũtabania ithurano cia mwaka mũhĩtũku na mĩtaratara ĩrĩa yarũmĩrĩirwo gũkinyanĩria moimĩrĩra marĩa manĩrĩirwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa President. There will be no 2027 mpaka tusafishe uchafu ya 2022. Now here there are no two ways about it. If the foundations are shaken, what can the righteous do? It is clear they have shaken the foundations of justice, and therefore Kenyans have a duty to stand up in accordance with our Constitution 2010. Raila alimchida Ruto Kiambu, alimchida Ruto Nyeri, alimchida Ruto Kirinyaga. Uwizi wa kura, kuko na watu tosha Mount Kenya ambao watajitokeza kupigania hati yao. Musije mukatishwa na watu wachache ambao wameweza kuuza koti huko. Hiyo haina maana.
thutha wa President William Ruto gwikira kirore watho wa mogarũrũku ma commission ya ithurano na mihaka uria urongoreirie gucenjia wamũrani wa kamĩtĩ ya gũthũrima aria marenda wĩra wa kũrũgamĩrĩra commission ya IEBC. Azimio nĩ ireganĩte na mũbango ũyũ ikiuga igeria o rĩothe rĩa kũihũria mathenya ma IEBC no nginya rĩkuruhanie andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka. Any attempts to reconstitute the IEBC single-handedly by Mr. Ruto cease forthwith so that Kenyans themselves can reconstitute the body after full and fair deliberations. Odinga no erekeirie ũrũrũ wake kũrĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa mũthenya wa Kiumia arĩ Kĩrĩnyaga augire atĩ ena ũhoti wa kũng'ethanĩra na Odinga na mĩbango yothe angĩkorwo agĩbanga ya kwagagia thirikari. Anaitisha ati yeye ni mtoto wa Maumau. Ni mtoto wa Maumau. Kwanza nataka kuambia yeye alikuwa hajazaliwa. Yule ambaye alitetea Maumau na kutoa Maumau kwa jela ni Jaramogi Oginga Odinga. Sisi hatuwezi kutishwa na Bwana Ruto na Bwana Gachagua. Sisi ni wa Kenya na tutakuwa Kenya hii. Wameiba ushindi wetu au sitaki waongeze na matusi. Sisi tunadai haki yetu na tuko tayari kukufa kupigana kwa haki yetu. Mũbango ũyũ wa ũregani wambĩkĩtwo mĩeri na kuma rĩrĩa gĩthurano kĩanĩrĩirwo no Odinga anyitĩrĩire atĩ ndũcereirwo tondũ President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ monanĩtie matirĩ na mũbango wa kũgarũra bũrũri na ti kwĩyendithanĩrĩria areyendithanĩrĩria nĩguo aheo kĩenyũ gĩa thirikari. Wameitisha mimi ati yo jamani, watu ambao wanapenda mambo ya kufanya maandamano ati wanataka handshake sijui nini. Nasema hapa leo sitaki mambo ya handshake. Nataka kuna handshake hapo. Akĩrugũria mũtaratara ũrĩa abatithĩtie ta wa ũregani mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga anyitĩrĩire atĩ nĩ wa bata harĩ kũrehe mogarũrũku mena kĩene mũbango-inĩ mũgima wa gĩthurano nĩguo mũthia-inĩ kĩgakoragwo na moimĩrĩra megwĩtĩkĩrĩka nĩ mũhotwo na mũhotani. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na macokio-inĩ ma naihenya, President William Ruto na mũnini wake nĩ magĩrĩkie na mũcemanio wa atongoria a Azimio arĩa mararegana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mweri wa kanana. President arauga ndarĩ na ihinda rĩa kũgaya thirikari yake tondũ ũguo nĩguo Azimio marenda. President ekoragia mathiko-inĩ ma mwarĩ wa nyina na Minister wa Iganda Moses Kuria toria wa Juku wa Kimani anatarĩria. President William Ruto na mũnini wake mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko ma mwarĩ wa nyina na Minister wa Iganda Moses Kuria nĩwe Pauline Nyokabi Kuria itũũra-inĩ rĩa wa Mwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro. Igoro wa Jesu President haha niho oire mweke wa kwagira kiene mũcemanio wa Kamũkũnji akiuga nĩ aramenya kĩrĩa Raila Odinga arenda nowe ndangĩmuonera. Mukalete fujo hapo na maandamano kidogo, mukapata nusu mkate kwa Mheshimiwa Kibaki. Mukakuja mkalete ukora hapa na maandamano kidogo, mukaweka vitisho kwa Uhuru Kenyatta akapanga handshake. Sasa mnafikiri mnaweza kunipangia mimi ati maandamano? Ati mupate chochote kutoka kwangu? You are dreaming. Ruto na mũnini wake merĩte Odinga nĩ megwĩtĩkĩra gũtetio rĩrĩa magonyoka ũtongoria-inĩ wao no matikwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũiywo kura tondũ macio nĩ mathabu mathiru na akorwo nĩ marenda gũtarĩrwo kura irĩ mũtambo-inĩ wa nenda cia ABC. Sasa ati analete fujo ndio wanaongea pale, nimetumiwa message ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu. Si rais wako hapa? Hii saba wanasema kuuliza ifunguliwe ni saba gani?
Unajua hawa watu wamezoea giza na ukora. Sijui kulikuwa na giza, kulikuwa na... Saa hizi tumemulika kila mahali, wamekosa mahali ya kujificha. Farafara nyingĩ iria ikwamĩte kuma thirikari ya Kenya Kwanza igira wathanine. President oigĩte nĩ igũcokereria ica ikuhĩ kuona Kenya nimetikirite kuruta igoti rĩrĩa rĩgũciaka handũ ha gũkomba. Mumetuuliza kazi ya barabara zilikwama kidogo kwa sababu pesa karibu mwaka moja na nusu hivi barabara hazijaendelea. Wakati tulifika tukasema hatutaki kuendelea na msururu wa madeni. Gwakwo kwa demu na iganda cia kuhehia iria ni undu wa urimi uria wikiriirwo kaunti-ini ya Kiambu nimo maundu maria kaunti ino iriirwo ikuguneka namo. Na kwa nini niongee kuhusu aggregation centers? Na najua waziri yako very passionate nazo. Kwa sababu kama utapeleka chakula nje ya nchi, lazima pakuwe na mahali ambapo zinakusanywa. I feel very honored and very, very fortunate that of all the 50 million people, you've looked at myself and given me that responsibility to actually be the one to restart that engine of producing again, of manufacturing again, of growing our exports. Pauline Nyoka Fikuria uria ukwite ari na miaka 60 ni undu wa murimu wa kansa. Thirikari ya Kenya Kwanza iranire kugomania utungata wa marihi mathi ma ugima wa mwiri niguo a Kenya makayukia nginya kuroragwo mĩĩrĩ yao ona riria matari arwaru. Tutire na ihinda ria kumuthikiriria kana guikara thi na inyu tondu ni twene thirikari murenda tugayane. Ino ni miario ya President William Ruto na munini wake makimierekeria kuri mutongoria wa Azimio Raila Odinga uria uretie areke ahe aya eri kanyaga kurutira Kenya wira tondu githurano ni giathirire. Ngiribotera Inooro TV kuma wa Mwangi gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Muhuro kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Kimani. Mbere athiĩte mwena ũcio wa Gatundu rũcinĩ rwa ũmũthĩ President William Ruto nĩ ageire na gĩikaro na ambunge a kĩama kĩa Jubilee thingira-inĩ wa iregi kũrĩa augĩte gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩthiĩ na mbere na njĩra ya gũtiga amwe na thutha. Gatagatĩ-inĩ ka ambunge arĩa macemanĩtie na President nĩ hamwe na mũmbunge mwamũre Sabina Chege, mũmbunge wa bunge ya Afrika irathĩro kanini kega gatagatĩ kangĩ. Julius Kareithi wa Mũnene nĩ ũratararia ndeto ĩno. Mũcemanio nĩ wonekete tarĩ wa gũcokera mũciĩ atongoria a Jubilee arĩa mathamĩire ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja. President Ruto onanirie njung'wa na mwahu wa ambunge a kĩama kĩa Jubilee gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩarirwo thingira-inĩ wa iregi. Kũgerera mũtambo wake wa Facebook, Ruto augĩte no nginyagia thirikari yũmbe timu nene ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ wa bũrũri na atĩ bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere na njĩra ya gũtiga amwe na thutha. Gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ hamwe na mũmbunge mwamũre Sabina Chege, mũmbunge wa Yala kanini kega, David Keraho kuma Olkalau, Irene Njoki kuma Bahati, Zakari Kwenya gatagatĩ-inĩ kangĩ. Mũcemanio ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩtabanĩtie mũcemanio wa kũregana na ũtongoria wa President William Ruto kĩharo-inĩ kĩa Kamukunji na mbunge ya matinekinya mũcemanio-inĩ ũyũ. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Kũgena kuo mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩcokerire kũndũ gũtiganĩte thutha wa mathukuru kwanjĩrĩria kũhingũrwo ũmũthĩ arĩ kĩanjĩrĩria gĩa kaneda njerũ ya gĩthomo. Aciari matinda mĩhang'o-inĩ ya gũkinya ciana cukuru rĩrĩ meharĩrĩria ma kwamũkĩra arutwo junior secondary mainĩkĩrĩire cukuru-inĩ nyingĩ cia mũingĩ. Aciari magĩkaya nĩ ũndũ wa kwambatĩra gwa indo cia mathomo. Victor Kinuthia no wĩna riboti ĩno. Mĩhang'o ya mathomo macukuru-inĩ yatinda ĩnyitĩte thing'a thutha wa mathukuru maingĩ kũhingũrwo ũmũthĩ thutha wa arutwo kũinĩkĩrĩria ihinda iraya rĩa ihũmũka. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa tekinoronjĩ taũni-inĩ ya Murang'a arutwo makĩharĩrĩria gwĩka kĩgeranio gĩa kũhingũra na kũrĩa mathiĩte na mbere gũkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka mũthiru. Turarĩ na namba ya 128 so far, ciana 45 nĩ cionete national schools. Tugacokeria thirikari ngatho nĩ gũtwera ciana icio na iria ingĩ citigarĩte, most of them nĩ mathiĩte extra schools na arĩa marĩ make request in the national schools nĩ maroerwo ciana tondũ cukuru itũ nĩ ũĩkaine nĩ tũperformaga wega, nĩ ithuĩ the best in the county
na Central Region we are still somewhere. Thukuru iyo ni mwega muno na ni ndiharire guthoma tondu thukuru ino ni reka wega na nikio mami aramithurire nie ndiharirie na guthoma mabuku maria maundu maria tuthomete kirathi githiru na ndimathoma gikaingi tondu kianyo kiranja wiki ino iroka. Murutani munene ugite ona gutuika aciari no maretha mieke guku umwe wa moritũ maria mari naguo ni muhatikano irathi nene kwaga irathi njiganu. Ni undu wa challenge ya space tondu na mbere-ini turari na ciana nyingi muno ni turaheririe lockers mwana loka na chair turekira desks ono ngirora uguo background ni urona ciana ire cikarite desk-ini desk ira ikaragirwo ni ciana igiri ni rahota ku accommodate ciana inya tondu numbers ni nene muno ni undu wa CBC ciana ni ciumite mathukuru mangi igoka guku. Oho akiuga ni mehariirie niguo kwamukira arutwo a junior secondary na kuria maracemania na aciari niguo kumenya kiria kirabatarania. Kaunti-ini ya Kirinyaga mihango yumote no aciari magicakaya kwambatira gwa thogora wa indo cia mathomo. Ciari ni marira muno uhoro wa kugura textbooks tuka face challenge ya recruitment ya teachers tondu gutina arutani akuigana subject imwe na imwe. Gicigo-ini bunge kia Kirinyaga ya gatagati cukuru ciothe 36 cia muingi ni ciehariirie kwamukira arutwo a junior secondary. Junior secondary school is a bit challenging tondu ni turongereire irathi tani ndirongereire irathi inya na laboratory na library na computer room na maundu macio mothe no nginyo dig bag from your pocket kana uthivengi uheo malone tweciragia thirikari ni gugituteithiriria. Kuringana na murugamiriri munene wa githomo mwena uyu Kennedy Machora no gicunje kia 78 gia cukuru cia andu kiumbe cihaririirie kwamukira arutwo a junior secondary. Na katika shule za private zilikuwa 32 tumeapprove 25 which is 78% approval in the private schools, na zile nyingine zimebaki 7 hatucha approve kwa sababu wenyewe wamesema hawako ready na wana vifaa vya kuanzisha junior secondary. Ihinda-ini riu nakuo tauni-ini ya Nanyuki arutwo makuruhanite mathako-ini ma gucangithia mbeca cia kugura mabuku mihango iria itongoretio ni MCA wa wadi ya Nanyuki Anthony Theuri. Ni twirutĩire atĩ ciana citũ nĩ igũthoma na ithome njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na bado nĩ cikweherera ndawa cia kũrebia tondũ ikoretwo irĩ kĩrĩro harĩ aciari harĩ bũrũri na harĩ society itũ. Nĩ tũrenderea kwaria piũ na tũkanyitanĩra na honge ciothe cia ũgitĩri na thirikari ĩno itũ nini na nene kuhakikisha ati gutire dawa irakinyira ciana ici macukuru-ini kana mĩciĩ-ini na tukageria na tukauga ni turatenga mbeca ici kuingira sport na tukageria gwetha mawira nigetha rucio ritu rwagirire. Wazazi watakuwa wamepunguziwa gharama ya kununua vitabu na makalamu. Tunakushukuru sana MCA, asante. Arutani moritio kwamukira arutwo aria matarie makiingira cukuru muira aciari maregaregetie murigo uria makuite wa bithi. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Tutigana ciĩgiĩ gĩthomo tũgũtware mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa kĩgomano kĩrĩa kĩrabangĩtwo gũtabanio nĩ ambunge mwena wa gĩcũa-inĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩ gĩthararĩte thutha wa ambunge matanyihĩire 200 kũng'atheria gĩikaro gĩkĩ na maumũrũka gĩgĩthiaga na mbere. Maugĩte marenda rũhonge rwa kĩgĩna bũrũri-inĩ rwambe rũrekererie kĩgĩna kĩa NGCDF amu mamũkĩrĩte o ciringi milioni 7 tu rĩrĩa aciari matũũra-inĩ marokĩrĩra ũtongoria wao nĩ kwaga kũmahatũra rĩrĩ cukuru cianjĩrĩirie gũcokwo. Njenga Wambui no ĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrabangĩirwo ambunge othe bũrũri-inĩ mwena wa gĩcũa-inĩ no thengia wa gũkorwo kĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Gĩthararĩte na mũthenya wa mbere ambunge marenda ministry ya berekererie mbeca cia kũigana cia kĩgĩna kĩa NGCDF. Kwamba kuna pesa ya kutuleta hapa kwa 5-star hotel ya kutupatia 5 course meals na hakuna pesa ya kupeleka wanafunzi katika mashule yetu. Very simple, if there is money
to bring us to this expensive hotel, then there should be money to take our kids back to the school. Tunasema no CDF, no meeting. We have sleepless nights. Our constituents are calling us each day and they are saying that they want to go to school. Now what are we supposed to do? Rere thukuru irahingurwo kiumia giki marauga aciari aria marehokete kigina kiu gucokia ciana ciao thukuru matioi maroreko rere aciari mamorotete ni kumatirika. Hatuwezi tukaendelea kama viongozi kwamba tunajivinjari hapa wiki mbili tukikaa kwenye hoteli la kifahari hapa ili hali watoto wetu wamebaki nyumbani. Kama serikali hawana pesa, watueleza kwamba hawana pesa ndio tuweze kueleza raia. No NCAF, no CDF, no meeting until we are told from treasury what is going on. Moretie minister wa kigina Njuguna Ndung'u arekererie mbeca iria itigarite amu mamukirite o ciringi milioni 7 na tijiganu gukiringithanio na mabataro maria me matura. Metoa only 7 million, milioni 2 ya administration na milioni 5 ya basari. Milioni 5 ya basari haitoshi kabisa. Stress imekuwa kubwa. Imekuwa kwa mbunge sasa ni matatizo. Wananchi wanaona kama sisi labda hatufai, hawajui kama pesa haijatolewa. They made a promise they will be giving out 2 billion every week. That is the promise they gave to us. So how else, unless and until we put this proper pressure, or they come and give us a concrete explanation as to why this CDF has not been released. Ikomano giki kirabangitwo na muoroto wa guthomithia bunge uhoro wigie kamiti itiganite cia bunge urio kamiti irutaga wira na itemiria abunge kamiti-ini icio. Gerifotera Inooro TV jetagwo Jenga Wabui. Twerekere kuhitukia ndagika 20 twitikiritwo batuikiri ukinya hau tukinyite ona twacokoretwe na riboti bakeri na tugicokereria kaunti 16 guteta ni kwa ukinyirwo ni mbeca kuma kuri thirikari nene kwa ihinda ria mieri 4. Top Care Lands Kenya. Twena Mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy. Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Ndakuhitha hindi ria prachiaria nani ni njiguaga tari lecturer uri uthomithagia subject iria thurite. Mirimu ta cancer, high blood pressure, diabetes ni ikoragwo iri one of the results ya gukorwo na prolonged psychosomatic disorder. Ndakimenya nionete missed calls. Hatire na thina ni madharau. Kwenda gucokia ngatho nikio nguhuraga. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Wadau. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Do more. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ
maria matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru oikaine gwoka ne uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gwoku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domina tourism. Intake ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe jorua. Did you know you pay for more water when you buy regular softener instead of Downy concentrate? Downy is more concentrated, so just 1 liter can freshen and soften as many clothes as 2.5 liters regular softener. Don't pay for more water, pay for all-day freshness. Top Gear Lands Kenya. Twena gikeno twikumenyithia title ciothe cia Joska Phase 5 nenyumu na riu Jumamothi mweri 28 uyu turi niguo tugakume title deed yaku we. Oho twina mugunda juja wa 595,000 na kuo Joska turendia 395,000. Booking ya migunda ino yeri ni 100,000. Ugetekerio gwaka papo hapo. Icio ingi turi kanere tusherere Royal Town Greek Towers thimune 0708 Top Care nemushie waku mwe hokeku wa woigithia. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Itwacokereria kaunti 16 itiamũkĩrĩte mbeca kuma kũrĩ thirikari nene kwa ihinda rĩa mĩeri 4, ũndũ ũrĩa ũhĩngĩte ũheani wa motungata matũũra-inĩ na nginya aruti wĩra a kaunti imwe kwaga kwamũkĩra mĩcara yao. Ũhoro nĩ kũringana na chairman wa kĩgĩna kanjũ-inĩ ya magavana ũĩkaine ta Fernandes Barasa ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Kakamega. Tiga kaunti icio 16 icio ingĩ nacio itiamũkĩrĩte mbeca kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Magavana maugĩte magũtũmĩrwo mbeca motungata nĩ mekũrũgama biũ. Rĩrĩa gatiba ya mwaka wa 2010 yarehire mũtaratara wa thirikari cia matũũra, itanya rĩarĩ gũtwara kwa motungata na mbeca matũũra-inĩ nĩguo bũrũri ũkũre na gĩkĩro kĩnene ũkĩringithanio na ũtungata wa thirikari nene tu. Mĩaka 10 kuma thirikari cia matũũra cianjie kũruta wĩra no irakaya kumana na wagi wa mbeca. I want just to point that there are 16 counties which have not received for 4 months from October. Now 4 months. But all other 47 counties, they have not received disbursement for 3 months. Therefore, you can check keenly. The net effect is that no project, no county, I'm sure, which is carrying out any project. Right now, we are having arrears almost 103 billion Kenya shillings. And I'm concerned, especially the doctors, who at most of the times that if they don't have salaries, they down the tools. The effect of it is that many people lose lives.
Umwe wa maundu maria mangi marugamaga thirikari cia kaunti ciaga mbeca kuma kuri thirikari nene ni urihi wa mathire kuri kambuni iria irutĩire thirikari cia matũra wĩra, mathire maria rimwe maninaga miaka mĩingĩ matarĩhĩtwo na aria maheana motungata rimwe ni ngombo makoragwo moete. And many governors have tasked commissions along the pending bills to verify eligible pending bills. And we are doing so, like in my case, we are doing so until we have gotten eligible pending bills. That's the only time we'll pay. Mwaka ũyũ wa kĩgĩna, thirikari cia matũra nĩ ciongereirwo ciringi bilioni 10 kuria ikuheo ciringi bilioni 380 ona gũtuĩka kanjũ ya magavana yugĩte mbeca makĩria no itwarwo matũra-inĩ. National Treasury has allocated revenues to national government ministries, MDS and other state departments, monies which of course are supposed to go to the counties. We have the functions being done at the county levels, and yet the allocation of budget in the next financial year has been done to the national government and MDS. The question we want to ask Treasury, as we did ask in the morning, is that let them find it necessary, especially if it was the case, for salaries, because other civil servants receive their salaries on time, which is not the case with the employees at the county level. Umwe wa moritũ maria mangi kaunti nyingĩ igũmĩirwo nĩmo ni kuhurana na ng'aragu iria yakĩrĩirie kuma mwaka mũhĩtũku na itarĩ na mbeca itingĩhota gũtangĩkĩra arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Kũngana kuo a Kenya arĩa mahũthĩraga thimũ cia moko kũruta kana nginya gũtũma mbeca bengi nĩ megũthiĩ na mbere na kũrengwo marĩhi marĩa mararengagwo thutha wa igoti nene kwa kuongerera ihinda rĩa watho ũrĩa rĩarutĩte wa kũgiria bengi nene ya bũrũri gũcokia marĩhi maya. Watho ũyũ warĩ o wa ihinda nginya tarĩki 23 mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio, ihinda rĩrĩa rĩu rĩinĩkĩrĩire. Cira ũrĩa wahandĩtwo nĩ Mũkenya Moses Wafula wa gũtetia marĩhi maya no ũrathiĩ na mbere na ũgathikĩrĩrio tarĩki 8 mweri wa gatatũ. Makomishona aria marari a IEBC nio Boya Molu na Abdi Gulie merite kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuria mĩgendere ya makomishona ana IEBC atĩ nĩ kwarĩ na mageria ma kuogomia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩturwa-inĩ gĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku wa 2022. Ĩrĩa merite kamiti ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Agri Muchelule atĩ amemba a kanjũ ya ũgitĩri nĩ mageretie kuonia makomishona IEBC bata wa gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano nĩguo gũtunyũkithia William Ruto ũhotani kana matũme kũgĩe na gĩthurano kĩa njoko. Ona thutha wa kwehera wabici kiumia kĩhĩtũku, Profesa Abdi Gulie na Boya Molu mekinyĩtie kũruta wĩra wao mbere ya kamiti ya mwanya igũrũ rĩa ũrĩa warĩ mũruna wao Irene Masit na ũrĩa ũrageria gũtheria rĩtwa rĩake thutha wa gũcukĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra wabici ũru. Gulie erĩte kamiti ĩno ya mwanya atĩ nĩ marutithanagia wĩra wega na makomishona ana arĩa macokire kũrehe ũregani, akiuga kwagĩire na ngarari mbere ya gũtangathwo kwa maumĩrĩra ma president. So what position was taken in that boardroom by Commissioner Irene Masit? The position was that she was in agreement with the elders' sentiments. That the results should be moderated to the extent that we announced a particular candidate. Ũhoro ũyũ wĩkĩrĩtwo hinya nĩ ũira wa Molu ũrĩa ugĩte ngarari ici ciaumanire na mĩcemanio ya makomishona a IEBC na ikundi igĩrĩ ngũrani cia andũ. We had a delegation from NSAC. They asked us to ensure that what we are about to do, the announcement of the leading candidate, according to them, should not happen. If it happened, then it will jeopardize the stability of the country. So they asked us to force runoff.
Gulie athiete na mbere kuga ati Cherera, Masit, Nyang'aya na Wanderi ona nimendekithĩtie kura 200 irutwo mwena wa Ruto niguo githurano gicokerwo undu uria me hamwe na Molu na Chebukati mareganire naguo. So they need us to be candid and clear. Did they have a person they wanted you to announce? Yes. Who was that? Honorable Raila. Wakiri wa Masit akioria aya eri ciuria iguru ria maundu maria mataririe mahanikire muthenya ucio ni areganite na uhoro wa ati Masit ni etikirite maumirira magithurano gia president Mathogwo mucemanio ucio wa tariki 15 mweri-ini wa kanana. Did you have the results at that time when the security team came in? We did not have results at the time we were meeting them. So what results are you moderating? So, it's also, we must be logical in our thinking, Professor. Wakiri uyu athiete na mbere kuga ati Cherera, Masit, Wanderi na Nyang'aya gutire na mehia mekire ni kuregana na maumirira magituro ya president maria manireirwo ni chairman Wafula Chebukati. Mundu ungi uria heanite wira wake mbere ya kamiti ino ya mwanya ni murugamiriri wa urangiri nyumba-ini cia Yaya uria ugite nionire commissioner Masit na aruna ake atatu kirini-ini cia kwambata nyumba-ini ino kuria maikaraga thutha wa kugia na ngarari na aruna ao. From the records they booked apartment 27, 21 and 23. 27, 21, and 23. Yes. And was Commissioner Irene Masit one of the guests? Yes, from the records. Uria urari muikariri giti wa ABC Wafula Chebukati ni aratanywo gwikinya mbere ya kamiti ino ya mwanya muthenya wa Jumaine tariki 24 kuheana uira wake. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na tugicokereria aikaria non-copy gitegera gukaya mehererio kiara kiria kiigitio gimo wa mwiri hatikaire. Top K Alliance Kenya. Twena Mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Mwana wa ni umeiye kwale andine sohweta. Life has dealt Mweni and her son a harsh blow over and over again. But will that define their path? Kimbithi, a Viusasa original. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Ndagitari Irungu Kang'ata ni matanyite kuheana ceki cia basari tariki 26 wa Januari mwaka uyu. Igongona riri rigatafanirio thiini wa kiharo kia Ihura kwambiriria thaa 4 cia rucini. Basari iria cigakorwo cikiheanwo ni ici: arutwo aria marari na bemwe 2 na 3 kuma thukuru ciothe cia muthingi thiini wa kaunti ya Murang'a. Basari iria iheanitwo ni MCA kugerera wadi-ini citu nicio Ward Basari Fund. Arutwo aria makoretwo thiini wa mubango wa Murang'a Scholarship County Fund na basari ya ciana cia ndigwa. Igongona riri ni rikahumbwo riri ni munini wa mutongoria wa bururi Mugathe Rigathi Gachagua. Ni mukurio na gitio mukeyumiria niguo tutuge ciana citu hamwe. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa Inooro TV. Maridadi Motors riu niturakuhotithia kuimpoti gari nene muthemba wa SUV. Wariha deposit ya 1 million shillings tugakurehera gari nayo balance ukarikia gari yaku yakinya Kenya. Na to uguo tu tugakuhe service ya mbere free of charge na kadi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors tuena experience ya makiria ma miaka 15 thiini wa uguri na wendia wa gari na niturehete makiria ma gari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Airwave Properties Limited nituragwitira broti cia 50 by 100 Mai Mahiũ ndagika 5 kuma Mai Mahiũ town ugereire barabara ya Mai Mahiũ Narok Road. Kwina maendeleo ma mwanya o kuma dry port, SGR, pipeline na mangĩ. Yokia mweke uyu wa mwanya na thogora wa 350 ukireha farifari kana 400 ukireha o kahora. Uka wabici-ini citu Mai Mahiũ town Esidai building first floor kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen-ini yaku. Wave Properties Limited. Mugoda ni title. Ndirakuhitha hindi ya prachi aria nani.
ni jiguaga tari lecturer uri uthomithagia subject iria thurite. Mĩrimũ ta cancer, high blood pressure, diabetes nĩ ikoragwo iri one of the results ya gũkorwo na prolonged psychosomatic disorder. Akimenya nĩonete missed calls. Hatirĩ na thĩna. Ni madharau. Kwendaga gũcokia ngatho nĩkĩo ngũhũraga. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Shabake's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Twacokeraria tũgũtwara kaunti-inĩ ya Kajiado aikari itũra rĩa Non-Kopir mwena wa Gĩtengera thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado nĩ moretie thirikari hamwe na honge cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie methe kĩhonia gĩa kũnina kĩara kĩrĩa marauga gĩkoretwo gĩgĩteo gĩko mwena ũcio. Marauga atĩ ndogo hamwe na kĩhera kĩũru kuma thĩinĩ wa kĩara kĩu nĩ kĩmagithĩtie thayũ kwa ihinda na nĩ ũgwati harĩ ũgima mwega wao wa mwĩrĩ. Jenga wa Boy nĩ aratarĩria. Nĩ ndogo ĩrĩa ĩrigicĩirie itũra rĩa Non-Kopir Kitengela kaunti ya Kajiado. Kĩhumo kĩayo arĩ mwaki wa gũcina gĩko kĩara-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari kũũria thirikari ĩmathengerie kĩara gĩkĩ mwena ũyũ nĩ kwagithio thayũ nĩ ndogo na kĩhera kĩrĩa kiumaga kĩara-inĩ gĩkĩ. Takataka nĩ njega na kũrĩ ĩrĩa ĩteithagia no gwa kahinda gaka ithuona kĩrĩa tũranegenera nĩ mwaki na ndogo ĩrĩa ĩrutagwo ũtukũ, tondũ ndogo ĩyo ĩratũma kinya andũ angĩ marware mĩrimũ ya mahũri na mathĩna mangĩ marĩa mangĩonekana nĩ ũndũ wa ndogo ũtukũ. Mathĩna maya mokanaga tondũ hwaini nĩ kũrĩ takataka itagwo haha. Inawashwa mchana, so shughuli zote haziendelei kwa sababu ya hiyo moshi. Kusema ukweli, huo mtoto wewe mwenyewe kama mzazi huwezi lala. Unabeba mtoto, wewe mwenyewe mzazi pia wewe unaumia. Kwa hivyo maisha inakuwa ngumu. Maugite ndogo ĩno nĩ ũgwati mũnene makĩria harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Maji machafu na harufu nyingi ambao tunapumua, unakuta kwamba watu wanakuwa na bloated stomach, tumbo zinafura from nowhere. Unakula chakula lakini uelewi tumbo linafura tu wakati wote, unakaa ni kutumia madawa tu antacids na nini, lakini bado tunakuta hiyo shida ya tumbo. Ongone asima agi atumia ona mahuni marauma ni undu wa ndogo ĩyo na nĩ irarehe mĩrimũ mĩũru mũno. Andũ arĩa manyitagwo nĩ gĩthũri nĩ marwarĩte aingĩ. Rĩu kũndũ ũguo tũrũria thirikari ya Kenya ongoro ĩna bata na ithuĩ na nĩ rĩrĩa twathurire moke matwehererie takataka ĩyo, marie na county government maremwo thirikari nene yũke ĩtũrutĩre takataka ĩyo. Korwo makaya mao nĩ mathikĩrĩirio kuma o tene, marauga itũra rĩrĩ rĩtingĩtario amu mageria mao ma gwetha ũteithio kuma kũrĩ kaunti ya Kajiado makoretwo makĩringa ihiga makĩũria honge iria irũmbũyanagia na marĩa matũrigicĩirie ciĩtĩke mbu ĩno. Thirikari yũke tũteithĩrĩrie yeherie takataka ĩno haha kana ĩnine mwaki ũcio wĩ hau wakagio mũthenya o mũthenya. Nĩ tũgeretie njĩra ciothe, tũkoya signature tũgeka atĩa, but ona twaria tũragĩria andũ mataratũigua. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Boy. Kũngana kwa mĩhang'o ya gũcokera ũtari wa kura cia gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ yanjĩrĩirie ofici-inĩ ya IEBC mwena wa Kajiado. O nĩ thutha igoti rĩa Kajiado gwathana kura cia ceceni 16 itarwo werũ nĩguo gũtuithania ngucanio ĩrĩa ĩgũmĩire ũhotani wa gĩturwa kĩa gavana thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ofici-inĩ nene cia komishoni ya ithurano na mĩhaka kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mĩhang'o ya gũcokera ũtari wa kura ĩrathiĩ na mbere cia gĩturwa kĩa gavana. Mĩhang'o ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũnini wa mwandĩkithia wa macira igoti-inĩ rĩa Kajiado, Jane Kamau. Mũcirithania wa igoti rĩa Kajiado Janet Mulwa athanire kura ici itarwo werũ kwambĩrĩria tarĩki 23 nginya 27 mweri-inĩ ũyũ. Oho agĩathana form 37B na 37C cia Kajiado ya mũhuro na ya ithũĩro ithũrimwo na kinyi.
Utari uyu wa kura uracokerwo thutha wa andu eri kuhanda cira igoti-ini magitetia uhotani wa Governor Ole Lenku. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Ndwati. Na tugicokereria arimi a nyeni mwena wa Nyambari kuria maguno na mashini cia kuhehia magetha mao. Top Care Lands Kenya. Twena mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. The government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you're arriving here 11, you know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Twacokereria oro ringi twacokeria ngatho ni guthii na mbere na kunyitania na ithui arimi aria makuragia thukuma thibinachi nyeni na nginya nyeni mithemba ingi itiganite matura-ini ma Nyambare na nginya Kimende mwena wa Lari ni manyitanite niguo guthondeka ngwataniro imwe iria ikumahotithia kwendagia magetha mao mari hamwe. Riciria riri riukite thutha wa arimi aya gutura mari ngombo ciama broker aria makoragwo makigira nyeni ciao mwena ucio kumagurira na thogora wa thi na thutha ucio mabroker macio nimo macoka guteithika. Charles Ekuga wa Kariuki ni aratarĩria. Tungienda ututeithie arimi aria marimaga mithemba itiganite ya nyeni, mboga na indo ingi cia gukora na ihenya matura-ini ma Nyambare na Kimende ni manyitanite niguo guthondeka society iria ikumahotithia kuramata wendia na urimi wa indo ici. Arimi aitu matuike ya guteithika mafome cooperative society yao iria mariugaga na control. Through that ni tukugia na hinya na indo citu itiruragira migunda. Kuringana na arimi aya marenda kuingiria thirikari ya kaunti thiini wao niguo maheo kigina gia kumahotithia gwaka nyumba ya kuhehagia magetha mao na kumahotithagia guikara matuko maingi niguo hindi ya magetha ya kinya makahota kwendagia na thogora mwega. Be paying money in cash. Thiini wa twakirwo refrigeration hiyo ni tukuya na kindu gitagwo warehouse. Ati indo cio imahawi kaigwo thiini wa warehouse haria ngari ya refrigeration iri ukagekoya igatwara kuria twina onda indo icio. At the same time we are thinking of food security in this country. There is a problem. Tukaigirwo kou cold room tugaciendia ihinda riria riagirire cukuru ya cokwo indo citu cikariagwo cirio fresh. No le indo citu tutuikite agucite riria tutoe guku gwitu ona tungienda tutingihanda kahua tuteithike ta andu aria angi. Nĩ ithugunda rĩiyũkĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mbũrũ Kahangara akiuga kuona rĩera rĩa gĩcigo gĩkĩ nĩ rĩega gũkũria mĩmera ĩno harĩ bata thirikari kũigithia na arĩmi aya nĩguo onao magunĩke na thogora mwega wa magetha mao. Cooperative yao kana hii mangĩhota kũnyitana no mahota kũgĩa na controls. One thing nĩ mekũheria andũ megũtwo broker na nĩ mekũhota kũgĩa na ona hihi horo wĩgiĩ mũgũrĩre wa indo ciao iria cirĩ mĩgũnda-inĩ. Mangĩgĩa na cooperative nĩ mekũhota gwaka a cooling plant kana handũ mangĩhotaga preserve indo icio igaikara hihi ona gũkorwo thoko ti njega igaikara hĩndĩ ĩyo igakorera thoko nĩ yagĩrĩra. Rĩu society ĩno ĩkinyĩtie arĩmi makĩria ma 300 arĩa marenda mbere ya mangĩ magunĩke na kũgaĩrwo bataraitha ya raithi ĩrĩa arĩmi mareyandĩkithirie. Spinach tugitua tutuaga tukariha mutui 100
tukariha mwikiri wa ngonia 50 tukariha nduthi ciringi 70 na werwo wathi kwendia nyeni icio haria Nyambari ni ciringi 300 kana 200 kana na itione muguri riu ugake opt kabaci kare gwaku mugunda ririo iregia mbeca ri ugicicokerere. Maya mothe nĩ gũtigĩrĩra ũrĩmi wa nyeni, mboga, nyanya, thibiniji, waru na karati nĩ wagacĩra icigo-inĩ iria irĩmagwo kaunti-inĩ ya Kiambu. At the same time, tweherie ũhoro wa health tondu nyeni icio ngĩthiĩ harĩa nĩ ũkuona Nyambari nĩ ũkuona citagwo kũu tĩri-inĩ kũrĩa gũthumagwo nĩ bunda gũtukũ gũthumagwo nĩ andũ na igacoka ikapakwo igatwarĩrwo andũ makarĩa na tondu matiũĩ ũguo they have no alternative. Tukoiga atĩrĩrĩ, let us also improve the health of our people. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtuamba rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga kongena kuanyitite mirohoge-inĩ rwa iganda na mathukuru maria mathomithanagia kothi cia moko ni mathingatĩtwo kuhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩeke ĩrĩa ĩthondekagwo kumana na ũgacĩru wa waki wa iganda matũra-inĩ matiganĩte. Thukuru wa Nyandarua National Polytechnic ũtanyĩtwo kũnyita ũgeni ataaramu, athomi na nginya ikundi cia andũ arĩa magacĩire harĩ sekta ĩno thĩinĩ wa kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtabanio mwambĩrĩrio wa mweri tũrorete. Itanya arĩ gũthũrima bata wa ũhũthĩri na nginya kũgacĩrithia kothi itiganĩte cia moko. Peter Mwangi aratarĩria. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ ethĩ na aciari kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona mathukuru marĩa mathomithanagia kothi ici gũthugunda njĩra cia gũtabania ũthuthuria igũrũ rĩgiĩ itemi rĩrĩa mathukuru maya manyitaga harĩ kũgacĩrithia ũkũria wa iganda. Kĩgomano kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtabanĩrio thukuru-inĩ wa gũthomithania kothi cia moko wa Nyandarua, anyiti itemi na ataaramu matanyĩtwo gũkorwo makĩarĩrĩria ũgacĩru wa thukuru cia TVET, ũrĩmi, itemi rĩa ICT harĩ kũgacĩrithia kothi cia moko gatagatĩ ka mangĩ. This conference, as I've said, is international. It is bringing together researchers from our TVET institutions, from the universities, from the research institutions we have in the country, and all other stakeholders there, including the industries. Neturenda furori wito na the yothe emenye twi National Polytechnic na twina uhoti wa gwika maundu maria mangi National Polytechnic okuothe the yothe igihota. Maundu ma innovations ni kuga maundu ta moremi, maundu maria mere magikorwo andu mageretie guthugunda na magakorwo namo magiteithia the local community, especially the farmers arimi a Nyandarua, in terms of the new technologies iria tukoretwo nacio tugithomithia guku na tugakorwo tu discover te maundu meru maria mangikwo. Kũringana na arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ, kĩgomano kĩu no gĩkũhe mweke wa kuonania imwe cia kothi iria mathomithanagia na bata wacio ũkũria-inĩ wa matũra. Pauline Wangui, afitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũthuthuria thukuru-inĩ ũyũ marĩ na mũrũgamĩrĩri wayo Felix Mũngatũ, matarĩirie bata wa gũkuruhania ona thundũri na andũ arĩa maigithĩtie rũhonge-inĩ rwa iganda nĩguo kũhota gũcenjania meciria na gũthomithania ũrĩa rũhonge rũrũ rũngĩkũrio. And we want to have a conversation. The researchers have written papers on how can TVET contribute to to industrialization. So we expect to have that conversation on how TVET is contributing in terms of technology to enhance our industries. Again, exposure, which are these opportunities? It is presented to go Nyandarua, nikuhi magiona kamweke, either ka attachment ona kana kama wira. Nitole tugale mundu agenda gukua mahiga maige ndukanoge muno ndungikue ihiga rimwe uguo no wende gwetha njira ĩrĩa ũngĩhota gũkua mahiga maingĩ no kuwe no hũthũ uguo no ukire na gadget ĩkũhota gũkua mahiga ta mau. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma mwena ũcio tũgũtware kaunti-inĩ ya Samburu kũrĩa kwĩna ũhoro wĩgiĩ
wa haukuo giteri. Afitha omwe wa muhohio kuma itura ria Lolmolok thiini wa kaunti ya Samburu arahonia nguraro cia rithathi thibitari-ini munene wa Samburu thutha wake kuhithukirwo ni aici a mahiu akirithia. Kurerikana aici acio marethaite na mecinga hindi ya tharikiro iyo, na thutha wa kuguraria afitha ucio maracokire marethara na mburi itanyihiire 200. Aikari mwena ucio ni moritie thirikari ya mbike mitatara ya kugacirithia thayo mwena ucio makiria muhaka-ini wa kaunti cia Samburu na Baringo. Leo kulikuwa na shootout kati ya wezi ambao walikuja kuvamia watu huko Lolmolok, na walijeruhi mtu mmoja ambao tulifikisha hapa hospitali saa hizi. Vita ilianza kama kitu saa 8. Tukakimbia kurescue wafugaji, tukakuta mmoja wao wamepata jeraha ya risasi, alipigwa kwa mapaja, na ndo tumefikisha hapa hospitali saa hizi. And he has been they can't just come and rob our animals every day. The excuse they have been using for several years, wherever they want to attack us, they exchange that their livestock has been stolen, of which it's negative. We have never stolen anybody's animals. So please, I urge the government, do something. Hii mambo ya wizi ya mifugo ni kitu ambayo tunashuhudia kila mara, kila wakati. Na ile naomba tu serikali itie maanani, kwa sababu ni zungumzo ambalo tunasemanga kila mara tunaomba serikali. Mwena ucio wa Samburu hauna to ukinya muthia mohoro maitu ma Inooro thaa 3 tugacokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ handũ-inĩ harĩ othe matũma mohoro maya magũkinya twagucokeria ngatho. Ndũmĩrĩri iria mũgũtũtũmĩra nĩ nyingĩ mũno makĩria no kumana na mathaa tũkinyie hau. Mũndũ gwĩtwo Lindsay wa Maitha araugetereire mohoro mathire nigetha tũingĩre tabarĩra-inĩ ya wonjoria no thundũri. Iyo niyo tabarĩra ĩrĩa tũgũtiga nayo gena ũtukũ mwega. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũrĩra njĩra ya ciĩko. Alright, gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inooro TV ni makinya mathaa matatonya thiini wa thoko tukangetia uria biashara iragithie na mbere na kuigariura gwiraga ndimwonjire na bemwe nganga ubanjeroge ndiracenjia ritwa ona riri tukuhirire ugithie thiini wa thigũkũ ya Christmas undu mwe na mwaka mweru mbere da aikaria kuria mwena wa mbere undu mwe na kuria Manyata na Runyenjes kune kaunti ya Embu. Umuthi ni nywe mukwa mukira ngeithi umuthi guceretie thiini wa kaunti ya Meru niko tugucemania na mugeni twa muthenya wa umuthi na tukimenya niki ekaga guku kaunti-ini ya Meru. Namba yako SMS ni 22488, hali ha Facebook ni Inooro TV, nayo yakwa ni Ngashi Njoroge. Na twarona igwa de Meru mugeni wako wa ajira na igua Gikuyu no ndahotaga gukiaria na njira njega, koguo tukuhuthira rũthiomi rwa Gĩthweri nigetha tunyitane nake na njira igwete. Karibu sana Inooro TV, utugeithie na Kĩmĩrũ ucoke ũgĩtwĩre nĩkĩ wĩkaga gũkũ nigetha tũgĩthiĩ na mbere na interview ĩno tukiri nayo muthenya wa ũmũthĩ. Mugeni winthe bitwa Diana, naitwa Diana Kanyam. Hapa Meru sana najulikana kama Kanyamat. Nafanya kazi ya artwork ambayo inajulikana kama string art na niko based Meru town. Alright, Diana, ni vizuri pia umetuelezea ni string art. Ni vizuri uweze kutuelezea kwa undani unaifanya vipi na pia utueleze unatengeneza vitu za aina gani. String art ni art tu kama ingine any other, lakini kwa hii unatumia mbao, unatumia misumari na unatumia uzi. Unajua art haina limitation, si ndio? Unaweza tengeneza kitu chochote kile. Hata hizi nyumba zimejengwa bado ni artwork, si ndio? So hii art yangu unaweza tengeneza logo za kampuni, unaweza tengeneza vioo, unaweza tengeneza saa,
unaweza tengeneza maua, unaweza tengeneza wanyama, anything, chochote kile unaweza tengeneza. Alright. Sana sana ni muhimu Diana pia uweze kutuelezea unatengeneza hizi string art, process ya kutengeneza huwa vipi, unaanza kufanya nini, alafu kisha ndio mwishowe uwe na ile kitu ulikuwa unatamania kuitengeneza. Kutengeneza, for example, ukitengeneza kioo unahitaji vitu sio mingi sana. Unahitaji mbao, unahitaji kioo chenyewe, unahitaji misumari, unahitaji rangi ama kitambaa, unahitaji pia kitu ya kukata zile vioo na kitu ya kugongelea misumari. So unakata mbao, unaweka ile kitambaa vizuri, alafu unaweka kioo, alafu unaweka maua. Kama logo, kwanza unapaswa kuwa na logo yenyewe ndio uweze kuichora. Lazima ukue very careful kuchora logo ndio ifanane na ile logo yenyewe yenye unataka itokee. So unaiangalia ile logo, unaichora, unaweka misumari, kisha unaweka rangi zikifanana tu na ile logo vile ilivyo. Good. Kuna wale ambao wanatutazama siku ya leo na labda wangehitaji kuanzisha biashara kama hii. Mwanzo ni vizuri waelezee wanahitaji kuwa na nini kama capital, na vile vile ni vizuri waelezee labda skills nahitajika kuwa na zipi. Kuanzisha biashara yako kibinafsi, kwanza inaanzanga hiyo inahitajingi hiyo will yako ya kufanya kazi ndio upate kitu. So ukitaka kuanzisha hii kazi, kwanza ukuwe na will na ukuwe na creativity kidogo kwa mwili yako ama kwa akili yako. Ukuwe na hiyo creativity kidogo sana, au hiyo unahitaji creativity kubwa sana, na mtu yoyote anaweza ifanya. Capital you can start as low as, hata ukiwa na 1,000 unaweza anzisha hii biashara. Sababu unaweza toka hapa kama uko na 1,000, uende ununue kioo, ununue misumari kidogo. Sio lazima ununue kilo ikiwa imejaa. Ununue misumari kidogo, ununue kioo, uende kwa hawa seremala, hawa watu wanashona vitanda, wanashona viti, nini, umwambie hata anaweza kupea mbao, ama umwambie niuzie mbao kidogo, akuuzie na kukatie. Ni hivyo biashara yako imeanza. Naam. Diana, utamu wa biashara of course ni kupata pesa na kupata faida. Ningetaka unielezee mambo mawili. Jambo la kwanza, unatumia mbinu gani kuweza kufikia customers wako? Na pili pia ni vizuri unielezee art zako, bei yake zina range kutoka pesa ngapi hadi kiasi kipi cha pesa? Zile vitu natengeneza na ningetaka kusema nauza both. Nauza wale wenye wanaona zenye nimetengeneza, wananunua hizo, na pia nachukua order. Mtu ananiambia nitengeneze nyumba yangu iko na orange, purple, white. Nitengeneze kioo iko na orange, purple na white. So hiyo unatengeneza ikiwa order ya mtu. Lakini kuna yule atakuja aone ile kitu yenye niko nayo already, anunue hiyo. Kwa bei ningetaka kusema ni range. Unajua vitu hazifanani, na kuna vitu ndogo na kuna vitu kubwa. So ningetaka kusema inaanza kama 500 na kupanda mpaka huko 6,000. So ina depend na size ya kitu. Naam. Diana, katika maisha changamoto zipo, na vile vile kwenye biashara changamoto zipo. Labda ningetaka pia unielezee changamoto za hii biashara ni zipi, na pili, je, ni biashara ambayo iko na faida ama unaifanya tu kwa sababu unaipenda? Changamoto huwezi kosa. Changamoto ziko za hapa na pale, na sana sana ni kueleza watu art ni nini. Unapaswa kueleza mtu ni kwa nini usinunue kioo ya kawaida, ununue kioo iko decorative. So hiyo inakuanga like the biggest challenge, kuelezea watu kwa nini hiyo art ni muhimu. Watu wengi sana hawatambui art. Biashara iko na faida. Ningetaka hata kuambia mtu, kama una job, instead of kukaa ukiwa umetegemea ukuje kuajiliwa na mtu, unaweza hata anzisha hii biashara. Unaona, hata mtu angetaka hata kufunzwa, hiyo uwezi shindwa kufunza mtu, si ndio? Lakini lazima utie bidii ndio upate hiyo faida. Naam. Kupitia nambari yetu ya SMS ya 22488 kuna wale wanauliza wangehitaji kupata training ya kuanzisha biashara kama hii. Je, uko na zile services za kupatia watu training? Napenda sana kufunza, sana napenda kuinua wasichana, sana napenda kuinua wamama sana. So mtu akikuja niambia angetaka kufunzwa, mimi namwambia atafute time yake na mimi nitafute time yangu, tukutane nimfunze, ndio aende pia aanzishe biashara, apate hata yeye kitu. Watu wasikae tu idle. Na vile vile tukimalizia,
kuna vijana wengi sana labda wakitaka kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, sijui kama uko Facebook, uko Instagram ama pale pia Twitter. Naitwa Diana Kanyam on Instagram. Naitwa Diana Kanyam at Facebook, Diana Kanyam Twitter. Asante sana Diana, unafanya kazi mzuri sana na tumeshukuru na uendelee vivyo hivyo. Thank you very much. Asante sana. Mirori gwiciria no wake igwira uria Diana agigutariria na no wake yonera ena arts thaka muno, arashita string art, no na nahuthira bao, kahuthira mishumari na kahuthira ndigi. Eta kugate indo icio ciothe Diana arahuthira no ucione ku kwanyu, na gwiciria no wake yonera kaundu no ngiambiriria ndu no nducio kuhe mbeca. Na cameraman wako gwitwa Bogua, mena my producer gwitwa Wanja, ona ne mathira mathondekero he kabica mona gathondeketwo wega muno ni Diana haha, ona mathondekero o mundu athondekero na mundu wake hau ni makijikia nja ni hatikire na thina. Kuma guku county-ini ya Meru, ngatho cia mwanya muno makiria tucamania kiumia giukite oro ha mitambo-ini ya Inooro TV, ngwiraga ndimwonjere na bemwe ng'ang'a wa Njoroge nituthie na mbere na gwetha indo na mugithi na mbere na kwihariria riu tozo turete hindi ya thiguku nigetha mugakiona kindu gia gukira hindi ya thiguku. Asante sana. Inooro FM, Mugi ni Mutare. Inooro. Marua mafauru makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ninduite bareri ya njega nakio kiite itano giakwa ri ninginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ninduire ndiumenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo kia David Guru Kimani ni mwana wa tigaire ndongo wa Kamau na wa Thima, aciaranirwo na tigaire Kamau wa Ithera Karu Gathoni wa Nderi Mwangi wa Olkeri wa Boi wa Ngari wa Kiama na Njoroge. Ni muthuri wa Tavitha wa Njiko, ni itho wa Mwaura na Miri ndongo na wa Shuka wa Boi Ngene na wa Njogo Ruthu na mutigaire George Best wa Ithera na Njoki. Ni itha munini wa Meja M wa Matasia, ni mama wa Margaret wa Boi, ni guka na nietetwo baba ria keri ni ciana nyingi muno. Family na arata maracemania gwake Ngongu. Mwiri ukotwo PC Kikuyu mochari wa kana mweri 26 wa Januari 3. Mahoya magakorwo PCEA Mutoine mathiko marumirire gwake mugunda ka mwanya hakuwe na Nyonjoro Slaughter House. Uro mama kwega kuraga David Guru Kimani. Nimukumenyithio gikuo kia Ani Murugi Gicango wa Crowds Motorparts kionekanire mweri 17 wa Januari. Ni mutumia wa Kariuki Tabo wa Crowds Motorparts, ni nyina wa Aive wa Jiro Enikoge na Baraka Jerry. Ni mwari wa mutigaire retired Elder Edward Gicango Kangethe na Mary Jerry Gicango Gatuanyaga. Ni mwari muthoni wa mutigaire Francis Koge Kagombe na Margaret wa Jiro Koge aigagania village Mangutheka. Aciaranirwo na Ken na Agnes Kangethe